mwaka ucio wathirire andu mao noguruki wao ndu niki kia magurukitie mathira makianaka indo ciako magicina nguku magitemanga ng'ombe cirugamite magicinanga ngari na ningiuga hindi yo ngiuga nini ndamuohera no mukageria ringi tutaonana tondu tingiitikira mundu guthukangia indo cia uria ungi mathie borithi makigeria borithi magikatia ru mathire marakara mao gucina ngari ya mwaki rucio ariri onoko niki kurakaritie ri thaici kanitha tungigia na mwaki umuthi tutingigia na ngari ya kuhoria mwaki tondu ni racinirwo ngari irarogota takataka guku estate citu irathi nayo iracinwo macoka mau makona gutiri kindu magetorora ngwiciria mahenetie ni akumariha mbeca icio ingi marikia akiura niguo marathire maria supermarket ya Capital maria supermarket ya Kariu maria na nduka ingiri no tuikara kweli turagito kweli no undu uyu wa guthukangia indo cia andu in the name of political protests, in the name of democratic rights. Even the owners of those property have their rights, and now they will come out to defend their rights. Twaririe ciana citu na twitikanire twita andu amoro ati waganu ucio ndugacokerwo ringi thiini wa itura ritu.